Tabarĩra ya waki wa ceceni ya iganda mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene, rĩu ũkirie kũrĩkĩrĩra tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhe arĩmi mĩeke ya kwendia magetha mao. Kũringana na gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, wona mũbango ũyũ warĩkĩrĩra ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũra arĩmi njeki kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno na kũrĩ arĩmi marĩrehaga magetha mao. Gũkũ nĩ tũgũkorwo na factory cia nyanya, cia avocado, macadamia, sweet potato, kahũa, iria, na ciothe nĩ already shortlisted, no gweterera metereire tũrĩkie kũrĩa tũraka maingĩre macini ciao wĩra wambĩrĩrie na andũ aitũ mandĩkwo mawĩra. Mawĩra marĩa tũrona makwandĩkwo gũkũ nĩ makĩria ya 10,000 direct employment when it's fully operationalized. To warehouse ici nginya warehouse iria ingĩ gakorwo ciakĩtwo, because the entire space ĩgũkorwo ĩhetwo to investors magaka kũndũ kwao. Gũkũ mũrona twakĩte nĩ phase 1 kũrĩa ithuĩ tũrakĩra the first investors. Waigũrũ augĩte atĩ onjoria nĩ maikĩtie mahoya ma kwambĩrĩria iganda mwena ũyũ na kũrĩa arĩmi matanyĩtwo kũrehe magetha na kuongererwo ikĩro na nĩguo kuona faida nene. Koguo nĩ mũkuona factory nyingĩ cigĩũka industrial park ĩno, na indirect jobs mawĩra marĩa tũkuona kuma kũrĩa mĩena ya Mwea, Ndia, Kirinyaga Central na Gĩcũgũ nĩ ũndũ nĩ ũraigua nginya kahũa karauma mwena ũcio. Indirect employment is over 100,000 indirect employment. Arĩmi arĩa magũkũria nyanya, arĩa mũcere, arĩa maraiga ng'ombe, all those will find indirect nĩ ũndũ wa demand ĩrĩa gũkorwo gũkũ industrial park-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ, minista wa iganda na wonjoria Lee Kinyanjui augĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 75 harĩ 100 na ĩtanyĩtwo kũhingũrwo mweri-inĩ wa ĩtano kana wa ĩtandatũ. Kinyanjui augĩte atĩ muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa iganda ici. Na ninaona mmefika karibu 75%. Sio ni mzuri? Na hata zaidi ya kufurahisha ni kwamba hata tunapozidi na ujenzi, wale ambao watakuwa wakija kufanya biashara hapo katika value addition tayari wamekuja, wameorodheshwa na wanajiandaa kuanzisha kazi hapo. So hiyo ni jambo isiyo ya kawaida. Manake industry kwa hapo awali, viwanda ilikuwa ni ya Nairobi, miji mikubwa kama Mombasa na sehemu zingine, lakini sasa tunaona in rural counties mahali kama hapa Kirinyaga utakuta watu 2,000 wanafanya kazi hapa. Oho Kinyanjui nĩ orĩtie ateti kũnina mbara itarĩ na kĩguni na kwaga gũteta ĩndĩ mahĩmbĩrie tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere cia thirikari. So if leaders every day they wake up to preach negativity, what do you expect of the citizens? So I want to say that Kirinyaga, among many other counties, let us be that beacon of hope. The interest rates ambazo zilikuwa zinaumiza Wakenya sana ilikuwa 18%, 19 up to 20. Kuanzia wiki jana imeanza kwenda chini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.